kwamũra. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ atwarane hamwe na ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rũcinĩ rũrũ nĩ ndakũgoca na ndakwambararia na ndakũnenehia. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo mbara cia mĩthemba yothe nĩwe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Mĩtego yothe ĩrĩa tũigĩirwo nĩ Saitani ya gũtũnyitia, Jehova ndũkareke tũnyitio nĩyo. Ndũkareke tũnyitio nĩ mĩtego ya thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Tũtikũnyitio mĩtego-inĩ ya ũmaraya, tũtikũnyitũkĩrio mĩtego-inĩ ya ũrĩu, tũtikũnyitũkĩrio mĩtego-inĩ ya ũici, tũtikũnyitũkĩrio mĩtego-inĩ ya waganu. Jehova, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku. Tũtikũnyitũkio nĩ mũtego ona ũrĩkũ wa gũkararia maathani maku. Tũtikuma njĩra-inĩ ciaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe hinya witũ. Nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha. Mĩbango ĩrĩa yothe Saitani aratũbangĩra, Ngai witũ ndũkareke ĩkinyanĩre kana ĩtũkuhĩrĩrie. Tondũ ithuĩ na ithuĩ tũbangĩte kwaria kiugo gĩaku, tũbangĩte kũnenehia rĩtwa rĩaku, tũbangĩte kuuga wĩ mũtheru na wĩ mũigua tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Iguĩrĩra mũthuri ũyũ mũtumia tha na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Ngai, kiugo gĩaku nĩ kĩnene na kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha na kũnyita guoko rĩwe. Ĩtĩkĩra kũhotanĩra mbara ciothe na mĩtego yothe ya Saitani. Ĩtĩkĩra kũhotanĩra ũru wothe ũrĩa ũngĩathĩrĩrio na kũrĩ niĩ na kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai na kũrĩ kĩgongona gĩaku gĩkĩ wambĩrĩirie ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Ririkana nyũmba yakwa, bamĩrĩ yakwa ĩ guoko-inĩ gwaku. Ririkana mũtumia wakwa ĩ guoko-inĩ gwaku. Ririkana ciana citũ ci guoko-inĩ gwaku. Ririkana ciana citũ cia kĩroho ci guoko-inĩ gwaku. Twahoya kũhithwo nĩwe, we Ngai wa igũrũ. Twahoya kwambarario nĩwe, we Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha. Twahoya gũkwĩnyihĩria mũno Mwathani, no tũthambio tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ tũtiganĩte na njĩra ciothe cia wogogi, tũgatigana na njĩra ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, tũgatigana na njĩra ciothe cia maheni, tũgatigana na njĩra ciothe Ngai iria itakũgocithagia. Tũrekere ona kũrĩa tũhenanĩtie tũtekũmenya, tũrekere ona kũrĩa tũhenanĩtie nĩ gwĩtigĩra. Tũiguĩrĩre tha, we Ngai wa igũrũ. Rũcinĩ rũrũ twĩ moko-inĩ maku, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ moko-inĩ maku, o kũrĩa tũrĩ twĩ moko-inĩ maku. Ngai, tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya twĩ moko-inĩ maku. Nĩ twĩrirĩirie kũhithwo nĩwe na nĩ twĩrirĩirie kũrũĩrĩrwo nĩwe. Jehova, tũtongoria rĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Tũhithe ũgwati-inĩ ũrĩa werekeire thĩ ĩno. Tũhithe no tũtigithũkanie na mbara ciothe cia thĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya mũmena Kristo, tondũ ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma kwambararia Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hotithia ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu, Ngai wakwa, Mwathani wakwa na ciana nyinyi,
tuhotithie muthamaki guikara kiugo-ini giaku, tuhotithie mwathani guikara wega-ini waku, tumenyithie wega na ututaurire wega kugerera roho-ini waku mutheru ati to mugate wiki uturagia mundu muoyo. Kiugo giki ni gigututuria muoyo, kiugo giki ni gigutuhonokia, kiugo giki ni kiega ni tondu ni ukuria no nyue na ni uthamaki waku. Ni thengiu Ngai wa iguru, ni thengiu muthamaki wa thamaki. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia. Ngwinyihiirie muno ni tondu wi Ngai, ngakwambararia muno ni tondu ni uri tha. Ngacokia ngatho Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu kuma muthenya wa Thursday twaharuruka kuma kirima ni tuonete magegania maku. Aingĩ aitũ nĩ maroiga nĩ maraigua na mĩrĩ yao ĩ mĩhũthũ. Aingĩ aitũ nĩ maroiga nĩ metaũkĩtwo nĩ kũrĩ na ũira mũnene. Ona ni ngaigua nĩ hũthĩte mwathani nĩ tondũ wa mĩrigo ĩrĩa ndĩratitikanĩtie nĩ ũranjaũrire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia. Ũmũthĩ nĩguo tũgũkinyagia thikũ ya 7 kuma mũthenya wa Thursday. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũmenyerera. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũrĩithi waku. Nĩ thengio mũthĩnjĩri nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa magongona marĩa mothe tũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmamũkĩrĩte na ngatho. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri nĩ tondũ wa kwamũkĩra iheo citũ. Makĩria kwamũkĩra ngoro ici citũ na meciria maitũ na gũtũthambia na gũtũtheria. Nĩ ũtuoheire mehia na mawaganu maitũ. Nĩ ũtuoheire mehia maitũ mwathani. Ngai nĩ ũtũririkanĩte. Ngai nĩ ũtũhotanĩire. Tũiguĩrĩre tha baba. Nĩkĩo tũkenetio nĩwe nĩ tondũ tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rũcinĩ rũrũ Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ tuiga wĩ mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuiga nĩ ũrĩ hinya. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuiga nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. Nĩ tondũ nĩ ũtũthambĩtie na ũgatũtheria. Nĩ ũtũthambĩtie na ũgatũririkana. Nĩ tũmenyete wega we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Eheria kanyita karĩa gatigarĩrĩire ngoro-inĩ citũ. Eheria ũru ũrĩa ũtigarĩrĩire ngoro-inĩ citũ. Eheria kaũhinga karĩa gatigarĩrĩire ngoro-inĩ citũ. Nĩgetha tũhote kuumĩrania ngoro nawe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Eheria meciria mathũku marĩa matigarĩrĩire meciria-inĩ maitũ. Theria mĩĩrĩ ĩno mwathani. Nĩ kumbũra tũroimbũra tũkoiga Jesu nĩ mwathani. Na tũkoiga nĩ mũhotani. Na tũkoiga tũtirĩ ho mĩbango-inĩ yothe ya mena Kristo. Tũtirĩ na ngwatanĩro nao. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa thĩ ĩno. Na tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya kwagarara kiugo gĩaku kana kwagarara maathani maku. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩbangĩte igũrũ rĩa andũ arĩa metĩkĩtie Ngai wa igũrũ. Nĩ njũĩ nawe nĩ kũrĩ na ũrĩa ũbangĩte igũrũ rĩa kũrũĩrĩra ũthamaki waku na igũrũ rĩa kũrũĩrĩra kiugo gĩaku na igũrũ rĩa kũrũĩrĩra ũthingu waku. Jehova nĩwe twĩtĩkĩtie. Nĩwe tũkũinamĩrĩra. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtikũinamĩrĩra ndamathia. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũtikũinamĩrĩra ngai itahihagia na ngai itaiguaga. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Tũtikũnyũrũria kiugo gĩkĩ mwathani. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũtikũhoya ngai itaiguaga. Tũkũhoya ngai ũtũũraga muoyo na ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩ ahetwo wathani wa igũrũ na wa thĩ. Ũguo wathani wothe wĩ moko-inĩ maku. Aikaraga guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũroka wĩ mũthamaki. Ndĩroka rĩngĩ kũhunjia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tigĩire manto ya kũhunjia. Mũthamaki nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera twarie kiugo gĩkĩ. No rĩrĩ Jesu Kristo ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ.
twi mahinda-inĩ maritũ, nĩ ruo rũingĩ, nĩ mathĩna maingĩ, twĩoneire na twĩiguire na marĩa maharĩrĩirio maroka, no tondũ wa tha ciaku na ũnene waku Ngai, tũtongoria rĩwe, tũrĩithia rĩwe, tũmenyerere rĩwe, tũhonokie, no tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ũkoretwo twaranĩte hamwe na ithuĩ, nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũkoretwo wĩ hinya witũ, nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhoko witũ, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku, reke gĩtigakinyĩrĩke nĩ Saitani, reke gĩtigakinyĩrĩke nĩ ndaimono, reke gĩtigakinyĩrĩke nĩ thũ, reke gĩtigakinyĩrĩke nĩ mũmena Kristo. Jehova, reke gĩtigakinyĩrĩke kana kĩonekane. Ndahitha athuri aya Mwathani guoko-inĩ gwaku, na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ matũũra-inĩ ma kũraihu na ma gũkuhĩ, othe maratũthikĩrĩria me harĩa marĩ, nothe maranjĩrorera me kũrĩa marĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Ndahitha athuri aya guoko-inĩ gwaku, ndahitha atumia aya guoko-inĩ gwaku, ndahitha anake na airĩtu na ciana nyinyi guoko-inĩ gwaku. Jehova, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩwe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, maiguĩrĩre tha no monekanĩre, mahingũre mũndũ wao wa na thĩiniĩ, mahingũre maitho ma kĩroho, nĩgetha mataũkwo na mamenye ũrĩa ihinda rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. We Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, reke mũndũ wa gũikare eiguĩte ikare eiguĩte, mũndũ wa gũikare emenyete ikare emenyete. No tũteithie gũthara andũ aingĩ ũgwati-inĩ ũyũ na kĩoho-inĩ gĩkĩ gĩa Saitani, mũthamaki wa thamaki, nĩgetha maingĩre thamaki-inĩ waku. Jehova, thondeka nĩmĩ citũ, athĩrĩria anointing njega thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwitũ, nĩgetha kiugo kĩrĩa tũkwaria gĩgateithia kanitha waku, gĩgateithia kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩgetha kĩohorwo, kiume waganu-inĩ na kiume mehia-inĩ, kiume ũhoi-inĩ wa mĩhianano, kiume waganu-inĩ wa ihiko cia rũme kwa rũme, kiume waganu-inĩ wa ihiko cia atumia gwa atumia, kiume waganu-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano. Matigana na ngai cia thĩ, ngai itaiguaga na ngai itaragia na ngai itahihagia, megwatĩre ũthamaki wa gũtũũra no thamaki ũrĩa ũtacenjagia. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ we wambararagio na ũkambarara, nĩ thengiũ we wĩnyihagĩrio nĩ nginya thamaki othe a thĩ. Nĩ thengiũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Athamaki a thĩ ona makĩng'eng'ana nawe, gũtirĩ ũgathamaka matu-inĩ na gũtirĩ ũthamakaga matu-inĩ, we ũthamakaga igũrũ na ũgathamaka thĩ ĩno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru, nĩ twamwĩnyihĩria mũno ta tũmũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, tũiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme keriri, we ũgocagwo kũu matu-inĩ na ũkagocwo gũkũ mũhuro wa riũa, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe iria i muoyo, we ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 28 marutĩte thũmbĩ ciao magaturia maru magaturumithia mothiũ mao thĩ, makiugaga gũthera wĩ mũtheru, wĩ mũtheru ti itherũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ twacokia ngatho nĩ ndagĩka ĩno wahe, nĩ twacokia ngatho nĩ ndagĩka ĩno watwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩambararia kiugo gĩaku, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.